Hingo ĩrĩa waiguire ngiuga nĩ ndendaga kũrathĩrwo Soweto nĩ mũthigari rĩ, ndahingũra briefcase ndaiguire mũndũ ũranjarĩria haha igũrũ akĩnjĩra, "Ndung'u, Ndung'u, Ndung'u, ndũtige nona ndũkahingũre." Ndĩronire mũtumia ũngĩ ũratwarana na gũkũ Mombasa, orũraga na athũngũ, ahikio nĩ ũyũ, akahikio nĩ ũyũ, akahikio nĩ ũyũ. Ndĩracoka ndĩrona nĩ aitĩrĩrio maguta atuĩka pastor. Tamenya it does, ona maandĩko makĩgirĩtie mũndũ wa mwĩtĩkanio mũtikanamũhe mamũraka. Ndĩrahonokire last week, ndĩrarĩ mũgucia wa bangi, ndĩrarĩ wa mũngĩkĩ, mũndũ mũnene mũno, ĩĩ, gũtirĩ ũndũ itarekaga. Nĩ ndahonoka, ndĩratũraga ũmaraĩ-inĩ. Rĩu nĩ Ngĩnina aitĩrĩrio mĩeri maguta. 5 rĩ, nĩ ndaitĩrĩrio maguta, nĩ ndatuĩka pastor. Nyũmba ĩyo no ndĩranyitwo nĩ andũ a Seven Brothers ingiuma kũgĩra mũtumia wakwa ngari ndĩmũtware thibitarĩ. Nĩo marangora bara makanjĩra kama ni wewe hatukuulizi. Mageririe kũnjũraga makĩremwo. Nginya ũmũthĩ mũndũ ũcio anjĩraga nĩ nakujua na ndaragia ciakwa, ingĩmwĩra ndũgeke ndangĩkuhĩrĩria. Nĩkĩ gĩkĩ mũnderibagwo o Sunday? Eh? Ndaimono. No kũria na tina ũru, nĩkĩ gĩkĩ tũnderibagwo o Sunday, o Sunday, Nĩ o mapepo. Sunday marĩkũ? O Sunday, o Sunday no nginya ũrutwo mapepo. Hello, everyone, and good afternoon. Greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni Skymo Creative Institute, na hapa Skymo tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje. And we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother, and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for another about another 4 or 5 months. And we are learning very good things. We have I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home. Come over, let us learn. And to just to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in Skymo, and just see what they've been learning, so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Juanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to Skymo here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Like, before I came here, I actually didn't know even how to use like Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects. But now at least I have an idea and I can edit something. Skymo is a really great place to be, by the way. Like, it's a very conducive space for someone to learn. It's a great, great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey, I'm a videographer, video editor, photographer. You Yeah. have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah, So what can you say about Skymo? It's a When nice. did you join Skymo? I can't remember, but How was the journey? It was cool. Ukiwa wewe peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah, Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes, Yes, Jemo. I'm good. Gen Z, tell us something. Come to Skymo. It's fun being in What have you Skymo. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to Skymo and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. Eh? So tunafanya filming pamoja. Vibaya. Tuko hapa for one year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from Skymo. I love everything that happens in Skymo. It's a very beautiful place. Everything doing with the product, film and production, and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So Come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to Skymo. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Hey, ilikuwa fun. Hey, ilikuwa very fun. All right, let's come to our, where's our DJ? Ah, we have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? Ah, you see? So who is going to talk? Tell us, what did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. Yeah. So would you tell people to come to Skymo? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major, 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 major. Wagwan. Welcome to Skymo. Huu kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. By the way, leo ni fun day. Tunasikia poa. So kenye naweza Unasoma nini hapa? mi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Yeah. Siwezi sema kitu Waambie ingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa acha wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam, eh? Yeah. Sitaki kuenda sana. Yeah. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo, halo. Mi naitwa Friki Unaitwa nani? Shika. Naitwa George. I'm a photographer. He's a photographer. Mi ndo photographer wa leo. Skymo mtajibamba, everything is free, free wifi. Mi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa ama niwadhikithe kidogo? Hebu dhikitha kidogo. Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa Skymo ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Wakuje. Malcolm. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no uliza swali. Sema something. Watu wakam Skymo. Skymo Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni tuku Skymo. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, eh? Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And Tell them where we went the other day. Where were we? Where were you gone? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kehara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through Skymo Creative Training Institute. And guys, we're having fun. Skymo Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Good. Let's hear what you are studying. What are you studying? Mimi study videography na photography. So naweza sema at Skymo mtu anajibamba akilearn vitu anafaa kulearn and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at Skymo, studying media production and hopefully nita put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to Skymo. Skymo is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to Skymo? We ukikuja tu Skymo huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu anapata atapata mahali pa kuishi. Eh, nyumba ziko fiti. Unaweza pata kuna maji ndani, lu ziko ndani, kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu Skymo ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa Skymo na uishi hapa utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to Ziko Skymo. kibao. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join Cybo Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn To online come online. classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who is going to be who has just told us what she has experienced. So if you have out you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Muthenya wa umuthi twina evangelist Martin Ndung'u. Karibu sana evangelist, nĩ kwega mũno. Yes. Ĩĩ. Twarĩũkanĩra rĩngĩ. Ĩĩ ndakwĩra. Na nĩ wega. Nĩ mwega. Ĩni. Nĩ ndeire thayũ. Ĩĩ. Yes, tũcokerie Ngai ngatho. Thank you. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We dedicate ourselves before you and we cover ourselves with the blood of Jesus. I surrender and I surrender my brother to you, my Redeemer Jesus Christ. I apply the blood of Jesus kujifunika na kufunika my brother, my Redeemer. Hata wale ambao wananisikiza wote nawafunika na damu yako Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nena kupitia ulimi wangu yale yote ambayo ungependa ni yanene, Mwenyezi Mungu, iwe kwa control yako na kwa mapenzi yako. I cover Kenya in the blood of Jesus na mtu wote ambaye anafungulia hii video ũiguaga Gĩkũyũ Ngai coka kũmũrathima rĩtwa rĩaku Jesu rĩheo ũgoci twahoya ũguo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rĩu nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ ndaigua ndĩ thĩ ndiramenya nĩkĩ kĩratũma njigue ndĩ thĩ. Nĩkĩ? Na ndĩrarutirio hwaĩ rĩu rĩ, oh well, no njuge mahinda marĩa Ngai arenda gũthiĩ gwĩka ũndũ nani reke ngiuge Kristo nĩ areka ũndũ nani no he hingo hathiaga hakagĩa ũndũ mũritũ arenda watendi rĩmwe nĩ njiguaga kĩũndũ kĩu ndĩraigua no rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ wa Kenya na ithuĩ twĩ gũkũ rĩ ndĩronire mũthũngũ ũngĩ mĩtandao-inĩ haha okĩte gũcera kuma kwao aroka arathiĩ Masai Mara ekuu Masai Mara areciria mahoya ihoya rĩa rũcinĩ. Okay. Araumĩrĩrwo nĩ mũraika wĩho ũkoragwo rings cikoragwo tarĩ rings no no rings tonyanĩte ũguo rings na rings ici ciothe ikoragwo cihũire maitho. Maitho. Ĩĩ sasa nĩ njo na nĩ atarĩirio handũ thĩinĩ wa maandĩko. Rĩu arĩ kuu Masai Mara rĩ arona mũraika ũcio gũkũ Kenya rĩu aga rĩu ũndũ ũrĩa ũramakia mũndũ ũrĩa ũramũmakagia nĩ atĩ mũraika ũcio e gũkũ Kenya na ithuĩ twĩ gũkũ Kenya tũtiramenya tondũ nĩ mũraika wake. Hingo ciothe rĩ rĩrĩa Isiraeli mathiaga rũgendo na Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo mena iguano mwega na Ngai rĩ Ngai amatũmĩire mũraika mbere mũthenya akoragwo arĩ itu rĩa hwaiti ũtukũ rĩgakorwo rĩrĩ itu itu na mwaki. Gĩtugĩ. Ĩĩ itu rĩ na mwaki rĩu rĩ Ngai angĩendire gwĩka ũndũ wothe rĩ nĩ ambaga gũtũma araika gũkũ tondũ na ũngĩrora nĩgetha Jericho ĩkaninwo rĩ nĩ araika mambĩte gũtũmwo kũ. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩrora mũndũ ta Gideon nĩgetha makagĩa na relationship njega na Ngai rĩ nĩ araika mambĩte gũtũmwo kũ. Nĩguo. Issue ya maraika kana araika gũkorwo magĩtũmwo kũndũ maronwo nĩ andũ rĩ nĩ harĩ ũndũ Ngai akoragwo akĩenda na gwĩka na bũrũri ũcio. Okay. Harĩ ũndũ Ngai akoragwo akĩenda gwĩka na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ na nĩgetha gũciarwo kĩndũ kĩega nĩ kwambaga gũka mathĩna. Rĩu mũraika ũyũ rĩ presence ya these angels gũkorwo marĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ there is something special But it is not for everyone. Okay. But it is in this land. The issue nĩ atĩ Ngai nĩ arabatara andũ a kũruta wĩra nake, Kristo nĩ arabatara andũ a gũkorwo wake nake, na tondũ nĩ Kenya tũrerwo rĩ, no nginya andũ matuĩke available na andũ matuĩke nĩ maraikara ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ makanjũragia ũiguanaga mũno na Ngai, nĩ mũtonyanaga mũno na Ngai, nĩ secret nĩ kĩ? Secret nĩ gwĩtonya thĩiniĩ na kũ decide gũtiga maũndũ mo. Ndaiguire mũndũ ũmwe araugire atĩrĩrĩ o mitandao-inĩ ĩno, ũngĩkinyia mĩaka 60 ũtarĩ waka rĩ, tiga gwaka, rĩa indo ciaku. Nĩguo. Nĩwona? No in fact ũkĩrora ũkona tarĩ ũrimũ aroiga. No nĩ ma. Nona? Ndoima haha rĩ, ndiũĩ kana nĩ ira nĩ iyo ndaingĩrire bengi wĩ handũ. Mũndũ ũrĩa tũraria nake bengi anjĩra rĩu andũ marendia maploti mao marĩa makire, maroka kũiga gũkũ money market icio ciĩtagwo money market. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa andũ gũkoragwo marenda mũndũ onagwo na kĩndũ kĩnene rĩ, wakorwo nĩ kanitha andũ makonaga wĩ mũnene rĩ, nĩ tũraremwo nĩ gũtungata. Tondũ ta rĩu wahoera mũndũ online aringĩrwo kĩama rĩ, wagĩa kĩgongona warũgama kĩgongona-inĩ wathondeka kĩgongona rĩ, rĩu ndũgetĩkĩra gũtungatĩra mũndũ ũngĩ nja, ũmeraga inyuothe Mũkage mũke ha. Nĩguo. Rĩu rĩ presence ya mũraika ũyũ gũkorwo thĩinĩ wa Kenya rĩ, hena kĩndũ Ngai areka na bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. No rĩu ũndũ ũrĩa interesting, nĩgetha kĩndũ kĩu Ngai arenda kĩoneke, thĩna no nginya wĩke atĩa? Nĩguo. Rũgendo rwa kũruta ciana cia Isiraeli Misiri rĩ, ĩno ingĩtua kuga hihi rwarĩ na benefit harĩ andũ arĩa atatũ makinyire kana erĩ. Hakinyire Joshua nao na Caleb. Mwarĩ wa nyina na Miriam nĩ akinyire? Miriam nĩ akinyire? Ndakinyire. Nũ Ũcio nĩ rĩtia rĩa mbere. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, nũ akĩbenefitire na rũgendo rũrũ? Nĩ aya thutha-inĩ. Mũrutwo wa Misiri nũ? Mũrutwo wa Misiri he mũndũ wakinyire kwenda Joseph, Joshua na Caleb. Nginya Musa mwĩrwo ndakinyire. Merirwo makarĩonagĩra view sasa no matikaingĩra. Rĩu nĩ rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ wa Kristo tondũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na nĩ areka maũndũ gũkũ rĩ, nĩ a mekũ benefit? Nĩ aingĩ tũrathiĩ rũgendo rũrũ, but tu ta imagine ũhoro wa Isiraeli makiuma Misiri na Ngai akamarĩria na akamera ndĩrenda mũthiĩ Kanani bũrũri mwega, na makiuma marĩ akenu mũno mathiĩ bũrũri kĩ makinyire andũ aigana ũguo. Interest ya Ngai yarĩ andũ aya erĩ acio nĩo marĩ promise-inĩ, aya angĩ nĩ kũnyitĩrĩra ona matiũĩ. Ta rĩu ngĩtua kũhe mũndũ wa Gen Z Kenya nĩ kwa ĩrũirũ ya thĩ rĩ, ta rĩu andũ aya ciana icio ũngĩcihe ũhoro wa Moi moĩke? Matiũĩ. Matiũĩ. Na niĩ wakorwo nĩ harĩ personality ndĩ ndona thĩinĩ wa wa mũbarume, ona gũtirĩ ũngĩ warĩ wakuhĩrĩria personality wa Moi. Nĩguo. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakuhĩrĩria handũ mũthuri ũcio arĩ, nĩ ũrĩ wakuhĩrĩria? Ndwakorereire? No Arĩ na nĩ ndanyuire iria rĩake. Arĩ na personality ũngĩ mũthuri ũcio, ona angĩokire haha arũgame haha nja, ona ũkorwo ndũramuona, no igua atmosphere nĩ eka atĩa. Nĩ yacenjia. Thikũ ici rĩ, rĩu Ruto angiuga nĩ ahĩtũka no ume. Rĩu rĩ, ngwendaga kuga presence ya mũraika ũyũ gũkorwo thĩinĩ wa Kenya rĩ, hena ũndũ Ngai areka. Nĩguo. Na arĩa Ngai arenda eke nao, nao mehokete acio me kũu igũrũ. No amakio ũkĩnjĩra mũhunjia nĩ agũthirwo nĩ stroke. Kawaria ndeto icio haha. Ndinauga na ũru, tondũ andũ nĩ marwaraga rĩ, nĩguo. Nĩ kũmaka ndamaka tondũ ndiũĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio. Nona mahuha ũngĩona mbũĩ icio igĩkũhũra ũkĩgĩa mũno rĩ, na ndanagĩa harĩ kĩndũ Ngai arenda nawe kana harĩ kaũremi keho Ngai arageria Ona mami nĩ kweheria. atwĩraga kwanza mami agĩkuonire na rĩrĩ ĩtagwo atĩa? Batata. Ihũha. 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 Akwĩraga we wĩna ũremi we. Ĩĩ, he kĩndũ rĩu rĩ, nĩ a marĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa gwĩka ũrĩa Ngai arenda? Who are they? Nĩ wacio choosing. Ithuĩ rĩu tũrarora hunjia anene, tũkarora andũ ta ũ ng'ania nĩ mũnene ũcio, nĩwe ũngĩkorwo arĩ karia, tũgateng'era kuo gũtirĩ kĩndũ. Angĩ maugaga mathiĩ ngwatanĩro Naivasha magathiĩ ũmaraya. Andũ acio tũrona anene anene tũhete itĩo rĩ, tio Ngai arenda kũhũthĩra. Nĩguo. Ngai arahũthĩra andũ aya matarĩ kĩ kĩene. Rĩu wakorwo wĩ mũbango-inĩ wa kwenda gũgatonya kana gũgatũra na Kristo, njata kana tanji yaku ũngĩkenda ĩthakare, tungatĩra Ngai. Na gũtungatĩra Ngai ti kwanjia kũhunjia gũkũ ona Ngai aringa kĩama na akera andũ moke kanitha. Na second, tũngĩremwo nĩ gũkũrana andũ aya me haha mbere itũ nĩ maratwagithia njĩra mũno, na njĩra yatuĩka nĩ yaga thĩna tũraũtũnga wo. Rĩu mũndũ ũngĩenda kũigua Kristo, tondũ andũ aingĩ nĩ manjũragia, evangelist, hau ũiguaga mũgambo atĩa? Hingo ĩrĩa waiguire ngiuga nĩ ndendaga kũrathĩrwo Soweto nĩ mũthigari rĩ, ndahingũra briefcase ndaiguire mũndũ ũranjarĩria haha igũrũ akĩnjĩra, Ndung'u, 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 ndũtige nona ndũkahingũre. Nĩguo. Hingo ĩmwe ngarĩrio nĩ Ngai ndĩ Kayole, nyingĩrĩte mbathi, hagakorwo he kairĩtu korĩte, gakaingĩra mbathi na nĩ kageni gakahĩtũkio. Niĩ tũgĩthiĩ gũkinya Soweto no kũrĩra karĩraga. Ngĩrwo nĩ roho wa Ngai atĩrĩrĩ, Ndung'u, tarĩria mũirĩtu ũyũ na ndũkamũtige tondũ arĩ ũgwati-inĩ. Nĩguo. Ngĩũria ngĩra Ngai, nderire Ngai tondũ ndĩna mũtumia nĩkĩ ũrenda ndinde ngĩarĩria airĩtu? Akĩnjĩra rĩa kerĩ, Ndung'u arĩria mũndũ ũyũ arĩ ũgwati-inĩ, ngĩrega. Nĩguo. Rĩa gatatũ thiĩte ndigĩtie hanini nginya gwakwa ngĩũrio, Ndung'u atiga mũirĩtu ũcio thĩna-inĩ ma ngwarĩirie no ũkanjĩra no nga nitapeana sababu. Ngĩkira ngĩũria nĩ thaa 1:30, ndathiĩ gwakwa no kũrĩa ngũrĩa njoke, ona ndiarĩ TV ngome, ngĩciria njoke na thutha. Ndacoka ngĩkora kairĩtu karĩa gakĩrĩra. Ndathire ndĩkorĩtie na Gĩkũyũ nĩkĩ he mũndũ wake warikana ngĩkũhe kaũragano kau. Kairĩtu kau rĩrĩa ndakarĩirie gakenire, ndagatwara ndagakinyia hau ngona nĩ gũkũ, ndagarũrũka. Rĩrĩa ndagarũrũkire ũguo njoke rĩu nyinũke, ndonire ritho rĩigana Nairobi yothe itheru rĩndorete ũguo. Ĩ nĩ ũrĩ wakira ũgeciria Ngai akoragwo hakuhĩ atĩa? Nĩ ũreciria ndiũĩ kana nĩ ũkomaga ũtukũ ũgathitũka ũguo ũrĩ wiki ũkarigwo nĩkĩ gĩa gũthitũra? Nĩ ũrĩ kaũndũ kau? Ta menya nĩ Ngai ũhutagia mũndũ ũguo. Ĩ andũ acio wonaga magĩthitũka ũguo ũkona nĩ athitũka rĩ, nĩ Ngai ũkaga hakuhĩ na agakũhutia, ũgathitũka nginya ũgokĩra ũkarigwo nĩkĩ gĩatũma thitũke ũguo. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngũ advise andũ makuhĩrĩrie Kristo, tondũ mũhunjia need ĩrĩa ũkoragwo nayo, need ĩrĩa ũkoragwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa wĩ nayo nĩ Kristo mũrũ wa Ngai, nĩ Kristo mũrũ wa kĩ? Kristo, Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe ũkoragwo na kĩrĩa ũreka atĩa? Nĩguo. Ũrenda. Na akorwo harĩ ũndũ mwega mũhunjia nĩ gũtwarana na Kristo. Nĩguo. Tondũ andũ manjũragia, ũiguaga atĩa? Njiguaga thauti, ngaigua mũgambo, na ndĩ toro nĩ ngũgĩa kĩoneki, nĩ ngũgĩa dream. No nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrarĩrio nĩ Ngai itarĩ toro, tondũ nĩ thiaga ngerwo, Ndung'u tiga kũgera. Angĩkorwo Ngai nĩ huwa ananiongoza niwashe kupita kwa jam. Ta rĩu ingiuma gwakwa njũka na gũkũ ngĩrwo wakinya harĩa ũguo njĩra ya gũtonya gwa Kenyatta rĩ, tiga gũka bypass, tonyera ũguo ũthiĩ umĩre kahawa cukari ũikũrũke. Ndakararia korage ĩyo nona Ũgakora kajamu koru gatarathiĩ kũrĩa ngũthiaga ngacererwo. Nĩguo. Nona rĩngĩ nĩ ngũthiaga igoti-inĩ ngerwo igoti njagĩrĩirwo gũkorwo nginyĩte thaa 4. Rĩu rĩ, ngera Ngai matamenya nĩ njereirwo na ndĩ baraĩ na igoti rĩakwa nĩ rĩa thaa 4. Ngĩkinya ũraigua makiuga jaji nĩ ahirisha kama 30 minutes, mwerwo mũcoke thaa cigana ũna without any reason. Nĩguo. No we nĩ wamenya nĩwe wĩha. Nĩwe wĩ hau. We nĩ ũramenya nĩwe wĩha. Nĩguo. Nĩwe wĩ hau. Second, he kĩndũ kĩngĩ ũngĩkathiĩ gwaku ũiguage nĩ kũranunga ta plastic ĩrahĩa, kana ũkaiguaga nĩ ũraigua gũkĩnunga mwaki, kana ũkaiguaga no ũthiĩ gwaku ũigue nĩ kũranunga kĩndũ ta sewage, Ngai nĩ akoragwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio agĩkuonia ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo wĩ kĩ hingo ciothe. Ta rĩu ningĩigua thigara, thigara ĩkĩnunga, Njũkĩre rũcinĩ ũguo njigue ona ndethamba ona ndauma nja njohagĩra tai nja hena thutha handũ hena karĩera na he gĩcicio, njigue no ndĩraigua thigara ĩkĩnunga, njanjagia kũhoya, tondũ rĩu thigara ĩyo ndĩraigua ĩkĩnunga, harĩ ũgwati wĩkĩ wĩ mbere na no ũrĩ wona. Rĩu rĩ, waga kwĩigua rĩ, ũkoraga nĩ wĩkoreire gatagatĩ karĩkũ. Ka maũndũ Rĩu macio. ũngĩũkĩra rũcinĩ ũigue nĩ ũraigua kĩndũ kĩranunga na ndũramenya nĩ kĩ rĩ, jiangalie vizuri sana, tondũ waga gũikara wega thĩinĩ wa Kristo, kĩu Ngai arakũhe warning no kĩrĩka atĩa. Na ta rĩu Kristo angĩũka haha, tondũ nĩ okaga handũ ndĩ, ũiguaga hakĩnunga tarĩ ihũa rĩa rũciũ ũraigua rĩkĩnunga. Rĩu ũngĩthiĩ handũ ũigue ndiũĩ, na ũndũ ũcio ndanawaria rĩngĩ, no ũtonye gwaku nyũmba ũigue kũranunga manukato. Arabu rĩ, ũrĩa Ngai ekaga rĩ, caitani nĩ ageragia kũ imitate. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ na bara ũguo na ngari, ũkona kĩndũ gĩakĩra bara ũguo, ũka decide ũkauga, "Ah, macio no meciria makwa." Ngai akoragwo on the move. Ngai akoragwo akĩruta wĩra na caitani no akorwo agĩka atĩa? Akĩruta wĩra. Na caitani angĩona mũraika wa Ngai aharũrũka oka gwaku, ndũĩ ndamenyithagio kĩrĩa oka gũkwĩra. Athiĩ caitani atũmaga demon ta 40,000 haha ũrĩ hau mũraika ũcio oka, hatũmagwo demon ta 40,000 na araika a caitani arĩa arĩa oru. Rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ marigagwo nĩ ũyũ, nĩgetha ũigue mũgambo rĩ, ti mũthenya ũmwe, aca. Ndũkũhonoka ira, ũratũire maũndũ-inĩ. Ũcoke ũmũthĩ nĩ ũrambia kwĩra Ngai njarĩria, Ngai njarĩria. Ndĩronire mũtumia ũngĩ ũratwarana na gũkũ Mombasa, orũraga na athũngũ, ahikio nĩ ũyũ, akahikio nĩ ũyũ, akahikio nĩ ũyũ. Ndacoka ndĩrona nĩ aitĩrĩrio maguta atuĩka pastor. Tamenya it does, ona maandĩko makĩgirĩtie mũndũ wa mwĩtĩkanio mũtikanamũhe mamũraka. Nĩ ũrĩkũ ũcio nake? Mũndũ wa mwĩtĩkanio nĩ nĩkĩ? Kwĩragwo wambe ũikare under discipleship class, ũrutwo nĩ arutwo. Nĩguo. Jesu Kristo aikarire nao mĩaka 3.5. Ko maerewete na mĩaka 2 rĩ, no ũrĩa ũngĩ amatigire. He maũndũ mabataraga kwamba gũikara na ndungata na ũrutani-inĩ, ũkĩrutwo nĩgetha ũkinya. Tondũ ta rĩu rĩ, mũndũ angĩũka gũkũ gwaku thukuru ĩno athome mĩeri 3 rĩ, arabu arĩa maninĩte mwaka kĩgeranio-inĩ nĩ arenda gũgĩka na akoiga we nĩ ara qualify tondũ e mĩeri 3 rĩ, no ĩtĩkĩre? Aca. Nĩkĩ kwa Ngai gũtuĩkĩte ũguo? Ndĩrahonokire last week, ndĩrarĩ mũgucia wa bangi, ndĩrarĩ wa mũngĩkĩ, mũndũ mũnene mũno, ĩĩ gũtirĩ ũndũ itarekaga, nĩ ndahonoka, ndĩratũraga ũmaraĩ-inĩ. Rĩu nĩ Ngĩnina aitĩrĩrio mĩeri maguta. 5 rĩ, nĩ ndaitĩrĩrio maguta, nĩ ndatuĩka pastor. Bibilia ĩraria ũhoro wa mũndũ wa mwĩtĩkanio, mũndũ mũnyinyi wĩtĩkio-inĩ, mũtige kũmũitĩrĩria maguta na ndakaheo cheo o yothe thĩinĩ wa ũtungata, arekwo ambe eke atĩa? Kristo aikarire na arutwo mĩaka 3.5. How comes niĩ mũndũ aroka akahonoka akĩnina mĩeri 6 ngamũitĩrĩria maguta? Nĩ karĩka rĩu rĩ, mũndũ ũcio egũka na maũndũ marĩa atũraga namo na nĩ ekũmarutithia wĩra kũ? Arabu gũkũrwo mũhunjia rĩ, tamenya gũkũrwo to kũhoerwo. Harĩ ndaimono yendaga maandĩko, na harĩ ndaimono yendaga, he ndaimono yendaga kũrutwo atĩ ndaimono ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, ĩno ti ya gũkũmwo, nĩ ya kũrutwo na maandĩko, ũkarutwo ũkarutwo ũkarutwo, ũkona harĩa thĩna ũrĩ, ũgathiĩ wĩkĩte atĩa, weherete kahora. No rĩu ithuĩ wĩra ta rĩu ingĩkũria nĩkĩ gĩtũmaga Sunday o Sunday o Sunday andũ moke maingatwo ndaimono? Kĩhunjio nyingĩ tũhunjagĩrio Sunday irigagĩrĩria kĩ? Deliverance. Deliverance o Sunday. Nĩkĩ gĩkĩ mũndelivagwo o Sunday? Ndaimono. No kũria na tina ũru, nĩkĩ gĩkĩ tũndelivagwo o Sunday o Sunday Nĩ o mapepo. Sunday? Kĩmarĩkũ o Sunday o Sunday no nginya ũrutwo mapepo? Yes, karibuni sana, karibuni sana. Nĩ twamũgeithia eroreri aitũ, twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori. Kamori, ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO. Twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha, ĩtiguo? Na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial, ĩtiguo? Tondũ barabara nĩ ĩno haha. Hey, haha ona ndikwenda kwaria mũno. Mko karibu sana sana. Rĩu haha nĩ harĩa tugaga Ũngĩhĩtia ũhinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ, ũgakora hatirĩ. By the way, haha nĩ ti harĩa twatangathire mburoti igĩthira na ũtukũ ũmwe. Rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director, na nĩngwenda matũgeithie. Mko karibu sana. Tũtagwo Saimo K. Reke tũgeithio nĩ Kamori, tũcoke tũgeithio nĩ director. Kamori. Yes, yes. Mwĩroreri wa Saimo K TV, na niĩ ndakũgeithia. Niĩ nĩ niĩ Kamori. Saimo, andũ aya nĩ niĩ ndwaraga site, mahũra thimũ no niĩ twaragia nao. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo, tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai. Ĩĩ. Hii nĩ ndĩrona harĩa ũrĩ. Kuona kanyamũ gaka haha karĩ, nĩ Ngai ũtũririkanĩte. Koguo ndĩmere maikare hau, director nĩ egũkorwo agĩtũ take through. Koguo nake mwĩroreri atuona hau, nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Yes. Wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director, wĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu rĩ Saimo rĩ, Nĩguo. Ũgeithia andũ aya aitũ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Tionanĩte. Ĩĩ nĩguo. No Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega. Ĩĩ. Na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ o mũndũ arĩ. Ĩĩ nĩguo. Atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega. Nĩ amũgitĩrĩte. Ĩĩ nĩguo. O toguo Kamori iga. Teng'ateng'ere. Tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo. Ĩĩ nĩguo. No ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ egũkorwo ekĩte atĩa? Ekĩte maũndũ mega. Ekĩte maũndũ mega. Koguo toguo Kamori iga andũ arĩa othe mena taitũ ciao. Ĩĩ nĩguo. Ciĩ ready. Koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte hamwe Saimo. Nĩguo nĩguo. Thank you so much. Director, handũ haha wanatarĩria mũno. Hakuhĩ maita haha ngwĩciria nĩ twendetie mburoti maita maingĩ mũno. Ĩtiguo? Mũno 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 mũno. Ĩĩ nĩ twendetie mburoti nyingĩ na haha citirũgamaga, nĩ gũthiĩ gũthiĩ gũthiĩ, tondũ actually ngwĩciria producer, ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka, nĩ ũraciguĩra kwa umbali. Okay, nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa, mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana? 50 meters. Mita 50. Wow. Ĩĩ. Tugire nĩ 30. Tuge nĩ 30, na rĩu ĩno ĩyo nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ, ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director, no nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna, nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo, rĩu rĩ, ĩno nĩ extension ya Katutu Commercial. Nĩguo. Katutu tũtũire tũinĩte. No mũndũ ũtoĩ, waima Thĩka, thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo. Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor. Nĩyo ĩno. Ĩrĩ ĩĩ ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Ĩĩ nĩguo. Kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon, nĩ Kanani. Kanani ya ya kĩ ya Kenya. Nĩguo. Actually. Ĩĩ. Na Saimo, haha tũrĩ, twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center. Ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Oh. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Okay. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa othe wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa title Mũgũnda. ĩno. Okay. Koguo taũni ĩno Saimo, nĩkĩo tũmĩtaga commercial. Nĩguo. Tondũ gũkũ guothe tuonaga oro taũni. Okay. Koguo tũkawĩra atĩ mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Nĩguo. Na Saimo, kũndũ gũkũ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩguo. Nĩwe ĩrĩa. Ĩĩ. Maĩ Ĩno haha. mekuo. Nĩguo. Maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Kitwasco ma Songea. Ĩĩ. Barabara nĩ weyo, Nĩguo. mathibitarĩ, mathukuru, taũni, gũtirĩ services itarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Nĩguo. Ngacoka ngakwĩra ũngiuma haha, thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ Kabati. Kabati ĩno ĩ haha nene ta Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ Matu. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 30, 35 wĩ Mwingi. Ĩĩ nĩguo. Ĩ Saimo, hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha? Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno, o ta ũrĩa Kamori egũtarĩria. Nĩguo. Atwĩre atĩrĩ, rĩu taitũ ici ũrĩa tũtinangĩtie na ũrĩa tũrendia. Nĩguo. Karibuni sana eroreri aitũ, na ndĩmwĩre handũ haha, handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha mburoti twarĩra makĩria ma mũgũnda ĩka cigana ũna, no niĩ ona tondũ ndĩrendaga gaburoti haha. Ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rũngĩ ngĩra Kamori kaburoti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete buroti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo. Actually ta rĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha na nĩ marahamenya manoka, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno age kuona, tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ, angĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ, nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa, wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera, yeah, ndũkarĩe marĩgu. Na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra, tondũ director nĩ wega, tondũ nĩ tũconsideraga mũno mũno mũno, tondũ kwaria ma korwo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ, handũ haha no twendie goro. Na nĩ wega, no tondũ wa ũrĩa twagĩkorwo twaria uga, tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha, tũtikamatindĩke mũno, ĩtiguo? Ĩĩ, na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga, mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715 999909, atũmĩrwo mabu, ũthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ, tũgũtũmĩre account number, ũrĩhe, ũtũme message, ũheo rĩthiti, ũheo sales agreement. Ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha, tũgakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Ĩni. Mwĩ karibu sana. Ona angĩkorwo wĩ kũnene, wĩ diaspora, tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku, twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa, nĩ tũgũtaragĩria wega. Wenda tũgũtũmĩre mapu, nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu. Ona wĩ kũnene, title nĩ ĩgũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, wĩ Gulf, wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ici cia na gũkũ rũraya, UK, huko kwote, map title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka wabici ti kũrĩa Thĩka, ugaga nĩ ũkĩingĩra Thĩka, ũhĩtũke betũrĩ ĩyo ĩ hau ya Shell, ĩti harĩa Gatitũ hau Shell, hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor, room 302, nĩ ũgũkora wabici cia tayari kũu. No ũngĩkĩrigĩrĩrwo mũno rĩ, namba cia thimũ ciĩ hau, nĩ cirathiĩ hau ũguo thĩ, nĩ ũgũciona. So asanteni sana director, ngwĩciria ndiũĩ kana hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ, marathimwo. Amen. Ũndũ ta ũrĩa tugaga, rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ, ĩ baba, ĩ maitũ, atĩrĩrĩ, arĩa angĩ makĩgũra rĩ, warĩ kũ? Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ, mĩaka ĩngĩ ĩgũka, ũgũkora nĩ mirioni mamirioni ma mbeca, na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno, na Ngai amarathime mũno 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 mũno. Amen. Yes. Thank you mũno, ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga, kũ make sure atĩ andũ aya nĩ methagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title. Nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyũmũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau, niĩ njĩtagwo Simon K, na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. Rĩu rĩ, kwaga ũgĩ gwitũ na kwaga gũikara wega thĩinĩ wa Kristo rĩ, nĩ uga nĩ he igwe ĩmwe ndonirio kĩoneki rĩmwe nĩ Ngai, akĩnjiga handũ igũrũ nĩ barĩ-inĩ toguo, ona andũ magĩthiĩ na gũkũ kũrĩa Longonot gwĩtagwo kĩ, Hell's Gate. Rĩu wĩ igũrũ ũrona kũrĩa thĩ, nĩ toguo thiaga escarpment harĩa, ngĩrwo, "Ndũng'ũ, nĩ ũrona?" Ngĩona kũrĩa thĩ ndĩ gacĩra ka magũrũ barĩ-inĩ mũtitũ. Ngĩũka rĩu ngĩrwo, "Nona ũguo ũkĩte, ndĩrenda wambate na gacĩra gaka ũke haha karĩma-inĩ." Tondũ nĩ Ngai wanyonia rĩ, ũra expect gacĩra kau ndĩrakambata na thikũ cigana? Ũgũkambata na thikũ cigana? Ndũĩ ngwĩra nĩ wiki hau, mĩaka ta ikũ we mĩaka ta ikũ 10. Ĩro nona hau, nona harĩa ũrĩ, ndĩrenda wambate, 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 wambate ũke haha. Haha rĩu wokĩra haha nĩrĩo rĩu ũkwanjĩrĩria thabarĩ ĩngĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ mũhunjia, kuma hau kwambata ũguo barĩ ĩyo mũtitũ na mĩtĩ na nyamũ na andũ gũka haha ta mĩaka 10. Rĩmwe rĩ, ngĩonio kĩnyũmba kĩhuana rĩrĩ, kĩmall. Kĩnyũmba gĩkĩ rĩ, thiĩ ũguo rĩ, nona ũrĩa ũtonyaga KICC ũkaumĩra na kũrĩa thutha. Rĩu ingĩheana kĩnyũmba gĩkĩ kĩhuana atĩa kĩoneki-inĩ? Kĩnyũmba gĩkĩ ngĩthiĩ kũingĩra rĩ, kĩgayanĩtio, kĩna rumu thĩiniĩ, no ũthiĩ ũtonyere gũkũ. O nĩ ta ũrĩa tũthiaga rĩrĩ museum, ndiũĩ kana nĩ museum ĩhuana ũguo, atĩ nyũmba ĩno ĩna mĩrango mĩingĩ, ĩna marumu maingĩ, no mothe mena mĩrango miumĩranu ũguo. Ũngĩrora no ũthiĩ ta rumu 10, ũrĩgera ũguo nginya ũrĩthiĩ kuma nja. Rĩu niĩ kĩoneki-inĩ gĩkĩ rĩ, ngĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ ũcio, ngĩrwo ĩno nĩ kingdom. Kristo akĩnjoya na igũrũ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nyoka ĩno, nyoka snake nĩ yahĩtũka igũrũ ya mũrango. Ngĩthiĩ kũingĩra mũrango-inĩ ta harĩa rĩ, ngĩona nyoka njirũ yagera igũrũ wa mũrango. Kristo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩwona nyũmba ĩno ũguo ĩhuana? Anjoire igũrũ, akĩnyonia yothe, akĩnjĩra ndĩrenda ũteng'ere njĩra ĩno, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo, ũthiĩ ũguo, nginya ndagĩka ya mũico rĩ, ũkaumĩra. Nĩwanyita? Ũkaumĩra mũrango, nĩwona? Ũkaumĩra mũrango ũrĩa wa mũico, na mĩrango ĩno yothe ndĩrenda ũgere, marumu maya mothe ndĩrenda ũgere ũguo rĩ, ndĩrenda ũteng'ere nyoka ĩyo kũrĩa ĩrathiĩ kũrigicũka na kũu ũguo, nĩgetha ĩgoka mĩrango-inĩ ũguo ĩrigicĩte rĩ, we ndĩrenda ũteng'ere mĩrango-inĩ ĩno nyoka ĩgĩthiũrũrũka, nĩgetha ĩgokĩra haha, yũkĩre igũrũ wa mũrango, ĩthiĩ ũguo rĩ, we ũteng'ere ihenya. Mũrango wa mũico nĩ ndĩra expect ũgakũ rumu igĩrĩ cia mũico, ta rĩu mũrango ũyũ no nĩgetha nyume nja. O mũrango wothe ũgĩthiĩ kũgera igũrũ, ũkarora ha igũrũ, ũkona nyoka ĩyo kana ĩho. Rĩu ndathiaga ndona nĩ yahĩtũkia kĩongo mbere yaku, ngathiĩ ngona nĩ yahĩtũkia. Nũĩ kĩrumu kĩu na kĩarĩ na mĩrango ta 40, mĩrango ĩrĩ ya mũico noyo ndonire. Ngĩthiĩ gũkinya mũrango ũmwe, ngĩonaga ũrĩa nĩguo wa mũico, ngĩona nyoka ndĩkĩhĩtũkĩte, ngĩhĩtũka. Ngĩthiĩ gũkinya mũrango wa kuma nja, njuge haleluya, nĩ ndakinya kũ celebrate, ngĩona hatirĩ mĩrango ĩno. Mĩrango ĩno ĩngĩ 38 rĩ, ndona nyoka nĩ ĩkire atĩa? Kĩu nũĩ nĩ kĩ? Nĩ kũrutwo nĩ Ngai. Na nona mĩrango ĩrĩ tu noyo ndabauru. Rĩu nĩ ũkĩigua akiuga niĩ ndĩ mũhunjia, no niĩ nĩ nyuaga gathigara kamwe. Wanaigua ngiuga kaũndũ ta kau tene? Nĩ ndekaga ũguo. Rĩngĩ nĩ mũndũ nĩ mũhunjia, angĩikara thĩ na mũtumia ndangĩhota gũikara atamũhutĩtie. Ona he handũ twaumaga ĩ, rĩu atumia arĩa ndakuĩte kana airĩtu arĩa twarĩ andũ aingĩ ngari, no amenya mũgĩthiĩ handũ nĩ mũkuanaga ũguo. Rĩu ngĩmera He atĩrĩrĩ, mũtumia ũmwe wanjĩrire ngũgeithie, mũrata wa my sister mũno ĩ, aikaraga Lang'ata, ehe. Ndageithĩka. Anjĩrire na Saimo ũmwĩre ekwo interview, nĩ tũrenda kũigua interview yake. Aheanaga o tũnini tũnini rĩrĩa mũraria, ndarĩ eka interview, nĩ tũramwenda, no nĩ aheanaga tũnini tũnini rĩrĩa ndĩra ũraria. Ehe, rĩu mũtu ũcio Ngĩmera atĩrĩrĩ, aya amwe na ũngĩenda kũmenya ngoma cia mũndũrũme ũrĩa hiki, ngĩmera inyuĩ rĩ, tondũ nĩ ndona he mũndũ ũngĩ ndarĩ ngue rĩ, thi mũkuo nĩ ng'ania tondũ e mtĩ makĩnjĩra, "Uu, ũcio ndangĩtũkua nĩkĩ ngai mũndũ ũcio nona mũgĩgakinya Nairobi mahutia marĩa gũkorwo akũhutĩtie agĩkuoya." Makĩrega na makĩrega ũguo ũrauga nĩ ma. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa nyũmba ĩyo ndathire mĩrango 30, 38 wa 39 and 40 nĩguo ndonire ndĩrĩ ho, no ndĩrenda gũkwĩra ngĩthiĩ mũrango wa 36 ndarĩ mũnogu. Mĩrango ĩyo ĩrĩ nĩgetha ngabauru nĩ grace ya Ngai, ngaigua atinie nĩ grace ya Ngai ĩreka atĩa. Rĩu andũ rĩ, wagerio wilderness-inĩ rĩ, ĩtĩkĩra nĩ Ngai ũreka atĩa. Na andũ aingĩ mangĩgerio wilderness-inĩ nĩ Ngai, marekererio mathiĩ werũ-inĩ, nĩ marumaga Ngai na ihenya mũno. Ũngĩigua mũndũ akiuga niĩ ndĩrageria kwĩyũria kana no Ngai ũrangeria gũkũ ĩ, nona mũndũ ũcio ũraria ũguo nĩ Ngai ũramũgeria kũ? Ũngĩtara andũ aya ũrona anene anene anene, we nũĩ rĩmwe ndanaigua Bishop Gĩtonga arutĩte rũgano, testimony, kũndũ gwĩtagwo Uganda, ahunjagia ena cati ĩmwe yarĩ ndarũku na thutha ekĩraga igoti, gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ areka atĩa. Na ndiũĩ kana nĩwe warutaga testimony ya rĩrĩ, atũraga na kanitha handũ kamũtĩ-inĩ. Mũthuri ũngĩ warĩ mũrata wake mũnene mũno rĩ, warĩ na kanitha mũnene rĩ, kanitha mũnene, agĩtwo ũrĩa ũngĩtwo na ihenya wĩrwo ũke Amerika. Acaririe mũndũ wa gũtigĩra kanitha akahunjia Sunday icio igĩrĩ ithatũ agũthiĩ, akĩaga. Atĩ mũthenya ũmwe rĩ, na tiecirianga nĩ gĩtonga, nĩ ta Bishop Gĩtonga ndaiguire arĩ Uganda. Atĩ mũthenya ũmwe akĩmwĩra agĩthiĩ kanitha rĩ, nĩ etirwo Amerika ageretie gũcaria ahunjia arĩa angĩtiga gũkũ kanitha-inĩ na nĩ mekire atĩa? Nĩ magire. Nĩ magire. Rĩu agĩthiĩ Sunday rũcinĩ kanitha nĩgetha wiki ĩno ĩngĩ atuĩke nĩ egũthiĩ rĩ, agera harĩa rungu rwa agĩthiĩ agĩkora mũthuri ũyũ na kanitha harĩa akoragwo na acirika ake ana. Akĩmwarĩria akĩmwĩra, mũndũ wa Ngai, wona mũtũragagio hau nake nĩ erĩtwo nĩ Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra mũrango. Nĩguo. Mũndũ wa Ngai, toka kanitha-inĩ twaranĩrie na acirika acio. Agĩthiĩ nao othe, athiĩ akĩmwĩra, ndĩna wiki inya tu hetwo gũkũ rĩu, ndigĩtie wiki igĩrĩ nyũmbũke, na nĩ ndĩrenda mũndũ ingĩtigĩra wiki inya to ngũthiĩ mweri mũgima hunjie kũndũ kũrĩkũ, na tondũ ndĩracaririe ndĩraga rĩ, andũ arĩa othe ndĩrehoka gũtirĩ ũrĩ ho rĩ, no wĩtĩkĩre? Ta imagine warutwo kanitha-inĩ ka andũ ana rungu rwa mũtĩ na kamũithikiri, waneo kĩgongona kĩna andũ makĩria ya 2000, no ũnyitĩke? Eh? Na kĩrĩa arũgama ũguo ndarĩ amenya nĩ arĩ hinya. Sunday ĩrĩa ahunjirie ya mbere, akĩiga guoko ũguo, andũ makĩhona, andũ makĩgwa na kũu, andũ makĩgwa na kũu. Mũhunjia agĩcoka akorire kanitha mũgarũrũku. Ũkũmwĩka atĩa mũndũ ũcio? No gĩkũmwĩrire rĩu kĩhunjagie. Ikara rungu rwakwa. Ngai akĩenda gũkũhingũrĩra mũrango, mũhunjia rĩ, nĩguo nĩ ambaga kũrehe rĩrĩ ũkabu nona gũtuĩka dry, gũkorwo in the wilderness. Ngai nĩ ambaga kũrehe wilderness. Niĩ ngĩhunjia rĩ, mahinda marĩa ngoretwo hunjĩtie rĩ, ĩno niĩ nĩ nda nĩ hunjĩtie ihinda inene mũno na turori na itarĩ nginya mũithikiri kana itarĩ nginya gakari, no ndathĩnaga nginya ndathiĩ mũciĩ mũtumia akanjĩra, rĩu we na kĩhunjio gĩkĩ gĩaku nginya gacuĩrĩ kega ndingĩoha ndĩ mbia. Ndũrĩ. Niĩ ngeĩra reke thiĩ, nĩ njĩkĩirwo ciama nyingĩ mũno nĩ Ngai, tondũ niĩ mũrimũ ĩrĩa honetio nĩ Ngai ti ũmwe na ti ĩrĩ na ti ĩtatũ. Nĩguo. Niĩ kũrĩa guothe ndathiĩ ndera andũ mahe mbeca cia kũrĩa, Matingĩkũhe. Ngai akangirĩra ta mĩeri ĩtatũ. Ĩno mũndũ mwĩte nĩ Ngai rĩ, nĩguo arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ no muge nĩ mũndũ mũrume. Nĩ ũrĩ na thĩna. Ĩni ona gũtakĩrĩ mũndũ wendaga gũkuhĩrĩria. Nĩguo. Ndĩna ndirikana hingo ĩmwe kũndũ twaikaraga rĩ, mũirĩtu wakwa kanene hakoneke mũnene na ndathiĩte cukuru no ndakinyĩtie mĩaka ya gũthiĩ. Kairĩtu kangĩ karĩ mwene ka mwene mburoti keraga kairĩtu gakarora kisichana kikubwa na hakiendangi shule. Kisichana kikubwa na hakiendangi shule. Nona kisichana kikubwa na hakiendangi shule, rĩu ũkaigua ũru. Na hĩndĩ ĩyo ararega gũthiĩ No thukuru ũcoke ũmenye nĩ mwĩrĩ caitani no wake. awanaĩ kairĩtu kau gakwa rĩ, tũikarĩte nyũmba ĩno rĩ, ndakũhete ũhoro wa nyũmba hingo ĩmwe nderire Ngai thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndĩ Soweto, ndĩna mĩeri 3 ndirĩ ndarĩha nyũmba, icio nĩ 1800. Niĩ ngĩra Ngai mũthenya ũmwe ndirauma, ngĩkunĩkĩria ũguo, ngĩra Ngai ngũikara haha nginya ũrĩhe mbeca cia kũrĩha nyũmba. Ngĩkunĩkĩria mũtumia wakwa okĩra thinacara rĩ, ngiuga ndirokĩra, ngĩkunĩka, ngĩikara hau ndutĩte guoko nja, ngĩra Ngai ũrekĩra mbeca haha ũmũthĩ ti ũro ũcio ciendi nĩ no nĩ ingĩhire mũno. Nĩguo. Niĩ rĩ, nĩ ngũkĩra. Ndũgũkĩra. Thaa igĩrĩ kinya ndĩigĩrĩire cuka, ndĩigĩrĩire mũtwe na ndiraumia, ngĩra Ngai ndĩriuma haha nona guoko gũkũ kũrĩ nja wekĩra mbia. Nĩguo. Cigũka gũkinya thaa 3 rĩ, roho ngĩarĩ Kristo akĩnjĩra kiume, nĩ ndaigua ngĩũkĩra, ndokĩra rĩ, ngĩharĩria nĩ thiĩ taũni ndendagia ibungo. O ndoima ũguo rĩ, ta kuma haha gũthiĩ ona ndigũkinya, ta kuma haha gũthiĩ mburoti igĩrĩ ici haha he gacĩra twagera ũguo nĩgetha tumĩre bara, ngĩigua mũtumia anjĩta, "Ithe wa mbũi, ithe wa mbũi." Ĩ, ngĩthiĩ akĩnjĩra, "Rĩu ithe wa mbũi rĩ, niĩ rĩ, ndĩna nyũmba ĩna haha ĩ ndakire, ĩ no nyende ngũhe unit ĩmwe ũikarage." We. Nĩ Ngai na niĩ ngugĩte ndikuma ũrĩrĩ, ihoya rĩtiahinga. Nĩguo. Ngĩmwĩra reke ngahoe na tũgĩthiĩ nake akĩnyonia akĩte nyũmba ĩna unit inya handũ rũĩ-inĩ Kayore. Nĩguo. No ndĩrĩ mũikari. Ndahoya ũtukũ tondũ nĩ ngoroga igũrũ rĩ, ngĩona nyũmba ĩyo ĩna kĩkũnja ta kĩa waya Nona kĩwaya thĩgĩngĩ ĩno ĩkoragwo na mĩigua, ũngĩmĩrutania kũndũ na ihenya ũteharĩirie, githĩ ndũgĩkĩoya kĩhuba kĩnene Ĩĩ, nĩguo. kĩbokotha rĩ, ngĩona hau igũrũ hena gĩkũnja gĩa thĩgĩngĩ kĩigana kametha gaka kana kĩneneheire tũmetha tũtũ twĩrĩ. Kĩoneki-inĩ ngĩona ndahoya hakĩrũgama mũraika hau na rũhiũ, ngĩmwĩra nĩ ndetĩkĩra, nĩthamĩra kuo. Ndathamĩra rĩ, mũtumia ũcio akĩhe unit ĩmwe yarĩ na ndirica ta ĩno, ona gũtuĩka ndĩarĩ nene, no ndĩarĩ tũtirica no cuma. Rĩu ĩkĩte finishing, rĩu ĩkaga atĩrĩrĩ, oka ĩkĩra cioro na ĩkĩra mĩrango ĩkaiywo ũtukũ. Eh, karĩ kũndũ gũtarĩ safe. Kayore oria kana gwĩ safe kana gũtirĩ. Hakĩrĩ mũndũ wokire mũhunjia wĩtagwo mũragũri, ndĩkĩtie ndoima kuo, okire agĩkombora nyũmba ĩrĩa ndaikaraga. Na tondũ mũtumia ũyũ ahete nĩ anjĩte nĩ Ngai wamũhe, okire ici makĩiya nyũmba, mahingũrire kanitha ĩcandĩ. Nĩguo. E kanitha agĩũka kũhingũra hwainĩ, ahingũra akĩigua agĩa eko, agĩcoka na thutha akĩruta cabi rĩngĩ cirwo. Rĩu nyũmba ĩno ndaheo rĩ, ngĩgĩkĩra kĩratathi na ngĩkĩra mũrengeti nĩgetha ĩgĩe ũrugarĩ. Rĩu rĩ, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ makoretwo matigana na mũtumia wake, makahĩtania ũrĩa Na mũthuri. mangĩhĩtania na mũthuri na akagĩa indo nake ũcio no wa Ngai. Ũmenye Ngai ĩ hinya. Mũtumia ũyũ rĩ, arĩ na thĩna mũingĩ mũno, atũraga endagia thũkũma Kayore. Aingatirwo nĩ mũthuri wake, na mũthuri wake nĩ wa gũkũ Rũirũ, nĩ mũndũ wĩ petrol station, nĩ mũndũ mũtongu, no nĩ mũndũ feki, ona angĩigua nĩ aigue. Ĩĩ, no ndĩmũgwete rĩtwa ndĩmwĩre nĩ wa wana mũndũ Tiga mũraihu. kũmũgweta. Ndingĩmũgweta, no nĩ burĩ. Rĩu rĩ, aingata mũtumia ũyũ, rĩrĩa mũtumia ũcio anjĩraga ekĩrĩirwo nguo karakũnia ka naironi, agĩthiĩ ũguo, agĩthiĩ Soweto, agĩkombora handũ kanyũmba ka 2000, nĩ 2000 mbeca, kanyũmba ka raithi. Akĩanjia kũgĩraga thũkũma rũcinĩ gĩkomba, agoka agatinangĩria andũ ngũnia. Mũtumia ũyũ rĩu no ũyũ kũhe nyũmba ĩno, no rĩu akahe history ya ũrĩa okire. Ĩĩ nĩguo. Anjĩra nĩ ithe wa mbũi, ndĩ hau ngĩtinangia thũkũma hingo ĩmwe ya mũthenya wa mĩthenya rĩ, hagĩũka mũtumia, agĩũka akĩingĩra mena mũndũ ũngĩ, makĩingĩra na kũu Soweto thĩiniĩ, makĩũrũra makĩũrũra makĩũrũra, ona makĩingĩra nĩ amonire ũrĩa ũngĩona mũndũ make. Makĩrĩkia kumĩra hwaĩ-inĩ rĩ, marĩ anogu rĩ, magĩũka haha mũtumia ũyũ aikarĩte, tondũ ena kĩbanda na ena gĩtĩ rĩ, agĩikarĩra ho, makĩanjia kwaria na ũyũ, akiuga etie gacai anyue. Makĩaria hau rĩ, ũyũ githĩ to thũkũma aratinangia, akĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, rĩu marĩ niĩ ngũkĩte gũkũ Soweto ngĩcaria handũ ingĩenderia mbaũ, gwitũ nĩ na gũkũ na Timboroa, rĩu ndĩna mbaũ nyingĩ mũno, rĩu ngũkaga gũcaria kĩwanja kana nyũmba nene ingĩkombora, rĩu njũrũrire Soweto yothe tũtinona. Rĩu akĩmũria, rĩu rĩ, we no ũndeithie tondũ ndĩrona ta wĩ mũgũkũ, no igua ingatirwo nĩ mũthuri atarĩ kĩndũ. Ekĩrirwo nguo ngũnia. Rĩu akĩmwĩra, niĩ no ngũcarĩrie mburoti. Mũtumia ũcio akĩmũria atĩrĩrĩ, thũkũma icio ũratinangia haha nĩ cia mbia cia cigana wa thũkũma? Akĩmwĩra nĩ ta mbeca cigana ũna. Akĩmwĩra, ndĩrenda ngũhe mbeca cia wiki ĩmwe icio wonaga wona, na njoke ngũhe mbeca cingĩkombora kĩwanja. Hingo ĩyo twakomboraga Kayore 10,000 kĩwanja, 5 nginya 10. Akĩmwĩra, niĩ ndĩrenda ũnjarĩrie kĩwanja. Gũtiarĩ thimũ. Akĩnjĩra nĩrĩa twahũraga landline. Rĩu mũtumia ũyũ gwake wĩra-inĩ rĩ, ena thimũ, ũyũ no kũingĩra kũingĩra nona nona rĩrĩa twatũraga tũthiaga kũhũra thimũ kwa mũndũ, ũkaigua haha nĩ hahũragĩrwo thimũ cia mobile. Nĩguo. Nĩ gĩtiribũ kĩu. Rĩu rĩ, magĩkĩiguana na akĩmũtigĩra mbeca nini, akĩmwĩra, njarĩria mburoti rũciũ, ndũkanahingũre wĩra ũyũ. Akĩmũhe mbeca cia wiki ng'ima, ũrĩa ũnjarĩrie mburoti tũngĩkombora. Mũtumia nake rĩ, nĩ no acoete rĩu, gũtirĩ kũndũ atarĩ. Ona ndathire mburoti ithatũ kuma bara-inĩ, mburoti gacĩra ka mbere, akĩona mburoti igĩrĩ inyitanĩte, akĩmũhũrĩra thimũ, akĩmwĩra, ĩmwe nĩ nyonire na nĩ 20,000, nĩ 12,000, iwe ndonire nĩ mburoti igĩrĩ. Akĩmwĩra, we tiga kũruta wĩra ĩ, thiĩ harĩa mũtũmagĩrwo mbeca ngũtũmĩre na M-Pesa. Rĩu ũguo twathiĩ ithuĩ weragwo tũma mbeca kwĩng'ania nĩ woe ho. Nĩguo. Akĩmwĩra, we hurũka weterere. Akĩmwĩra, ngoka o mũthenya mũna na ngakinya ithaa rĩigana ũkanjeterera. Ĩĩ nĩguo. Mũtumia ũcio rĩrĩa okire, okire na rori ici igĩrĩ, ĩmwe ĩihũrĩte mbaũ, ĩno ĩngĩ ĩihũrĩte mathirebu. Agĩũka nda maumire nĩ ngari cia mbaũ icio ithiaga ũtukũ, thinacara marĩ Kayore, agĩkora mũtumia ũrĩa nĩ acereirwo hanini, akĩnjĩra makĩoyana. Mathire kĩwanja kĩu makĩrĩha mwene mĩeri na deposit. Agĩcoka agĩcaria mabundi nĩ aumĩte na andũ ake na kũu akũbokora mbaũ na andũ ake a wĩra. Agĩũka kĩwanja gĩkĩ gĩgĩakwo na gĩgĩthondekwo ũrĩa mbaũ cigagĩrĩrwo mũthenya ũcio na ikĩbangwo na akĩonio ici nĩ ĩno yendagio ũũ, ĩno yendagio agĩtiga amwandĩkĩra mathirebu nĩmo maya. Mũtumia aruti ũtonga hau rĩ nĩ kũũria nĩguo reke mũtumia atonge. Rĩu nyũmba ĩno araka rĩ akĩte na mbeca irĩkũ ici? Rĩu nĩyo arahe ĩmwe unit akĩnjia niĩ nyũmba ĩno ndamĩakire ĩna mĩaka 9 ĩtũraga hau andũ ndekĩra mĩrango ĩkaiywo. Niĩ ndĩrenda tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga Ngai ũhoere nyũmba ĩno ĩgarũrũke. Ngĩingĩra twĩna mũtumia kasi nyũmba ĩkĩagĩra ĩ thutha wa mwaka rĩ tũgĩthiĩ wa kerĩ agĩtiga gũkombora nyũmba agĩũka akĩoya nyũmba 2. Rĩu haha nĩho sarakasi kwanjĩrĩria akĩnjĩra ndĩmũhoere agĩe mũthuri. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩkũhoera ũgĩe mũthuri, ngũhoya Ngai mũthuri waku wa mbere acoke ũcio wakũhikĩtie. Nĩ tũtikũhoya anga ndiũĩ kana nĩ ingĩahoire. Nĩ twahoire tũkĩnina mĩeri 2 rĩ thuri ĩrĩa ĩgĩũka kwanjia kũmũcaria ĩgokaga kũmũcaria na ĩna Chevrolet ĩgokaga ĩkamũkora harĩa Soweto arĩ makaragia rĩrĩ rĩngĩ ĩkĩrehwo nyũmba. Aya. Nĩ ĩroka mũthenya ũmwe ĩgacoka ĩgeka atĩa? Ĩgathiĩ. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩendaga kũmenya advisor wa mũtumia ũyũ nũ na nĩ niĩ na njikaraga kũ kũ agĩkĩmenya haha rĩ hatirĩ ũhoro wa kwarĩrĩria. Rĩu brand ĩmwe kana gakwa rĩ maid ya mũtumia ũyũ rĩ ĩkaiga thagĩri nja na gĩtheri na nyũngũ. Nyũngũ githĩ gĩtheri gĩkĩrugwo rĩ mũndũ nĩ gathaburia karĩa aigagĩrĩra igũrũ gatheru gakoragwo na maĩ nĩgetha maya magĩcamũka rĩ maya me haha igũrũ mageka atĩa makahiũhaga agacoka akaigĩrĩra thani haha igũrũ. Nona kairĩtu gakwa no kaumire na kũu na ũgũrũki wako gatarĩ mũndũ gathiĩ gakoya tũmaĩ tũrĩa gakaiga thĩ tondũ rĩu mũirĩtu ũyũ okaga akaigaga nyũngũ thĩ yothe akongerera makara. Kairĩtu gakwa nako gathire gakĩeheria thaburia gakĩoya makara gagĩcunda gĩtheri ngoma nĩ anjia. Nĩ twahoya mũthuri ndacoka ũhoro wa mũthuri ndwanjĩrĩria kwagĩra agĩgĩũka ĩ na mũthuri nĩ ekwendia Chevrolet na nĩ egũtuĩka nĩ kwagĩra ĩ nyũmba nĩ ĩkũrĩkio gũkũ igũrũ niĩ githĩ ndikĩrĩ gũkũ advisor nũ nĩwe reke ngwĩre nyũmba ĩyo ĩtanekĩrwo ĩtanagitwo kũrĩa igũrũ rĩ mũthuri ũcio agĩũka na rori ya mũthanga. Rĩu nĩ ambia nginya gũ contribute. Ĩĩ nĩ amba endia Chevrolet nĩgetha make nyũmba ĩno. Acoka anjĩrĩria kũhenia mũtumia ũyũ mamĩendia akamũgũrĩre kũndũ kũngĩ. Ngĩmwĩra ndũkagerie ona akorwo tũtikũiguana ndũkagerie gwĩtĩkĩra ndiru ĩrĩkũ tondũ endia waku wathirĩra oha ĩrĩa nĩ mũthuri ũyũ atũraga ngiaga na tondũ nĩ akuire ndingĩmaka ngĩaria ũhoro wa mũtumia ũcio. Ngĩmwĩra ndũketĩkĩre kwendia nĩ niĩ wa advisor na nĩ niĩ twahoire nawe usikubali. Rĩu rĩ mũthuri rĩrĩa rĩu anjĩrĩirie gũcoka rĩ nĩ makĩiguana na mũtumia no nginya njeherio. Ahete nyũmba ĩyo burĩ na akĩra nĩ Ngai ahete nyũmba ĩrĩkũ na niĩ rĩrĩa anjĩrĩirie kũnyingata rĩ mokire magĩita mũthanga igũrũ wa nyũmba ciakwa cierĩ sitting na bedroom tondũ yakĩrĩ na ya bedroom ĩmwe. Ũrĩ warara nyũmba ĩitĩtwo mũthanga igũrũ tondũ na heho mũno ũkanyua maĩ ndũrĩ wona kuo no ngĩkĩrwara nĩ barabu nyũmba ĩyo bedroom yathithinaga nginya rangi ũkauma. Niĩ nĩ ndĩrona tarĩ ũgwati. Ciana ciakwa ciarwarire pneumonia hau. Nĩ cikũrwara gĩthũri hau ũreigĩra mĩrengeti ndũraigua ũrugarĩ. Niĩ rĩ hingo ĩmwe rĩ ũcio niĩ na nyũmba ya thĩ itangĩgĩikara mũndũ ũmwe okĩte gũcera gwakwa mwanake rĩ anjũririe ndũng'oma ũraikara nyũmba ĩhũrĩtwo thimiti mũthanga igũrũ ũkagĩa maĩ kothũkaga mũtwe gũkũ gũkĩũragĩra ciana ciaku. Rĩu ngĩanjia kuona reality tondũ nyũmba ĩno heho ndũrĩ wona heho ĩrĩa ĩkoragwo nyũmba ĩrĩkũ. Rĩu mũthuri ũcio mũtumia akĩanjĩrĩria kũnyigĩra akĩnjĩra rĩu ithe wa mbũi rĩ ona no ehere tondũ ndigĩkũrĩhagia. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩhia tiga kũnyingata tondũ erire Ngai nĩ nyũmba ĩno nĩwe wahe unit ĩrĩkũ nĩ anyingatire. Ĩĩ mũthuri oka nĩ ndaingatirwo rĩu nĩ gũtuĩka nĩ ndaingatwo na rĩu ũhoro nĩ wathũka nĩ ndaheo notice ngĩra mũtumia ũcio nyũmba ĩno ndĩraikaraga ĩno ndũkanakomborithie tondũ erire Ngai nĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Niĩ nĩ ndĩ nyũmba ĩhuana ũguo nderire Ngai ĩno nĩ kanitha nĩkĩo gĩcunjĩ gĩakwa gĩa ikũmi. Niĩ ona ingĩaga kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi O mweri ndĩna nyũmba yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩndĩhĩra ngiri magana, 20,000, 20,000 nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ngiri magana maigana. Merĩ. Ĩtiguo ndĩna nyũmba ĩhuana ũguo, njagĩrĩirwo nĩ kũmĩrĩhia 20,000, ndĩhagia 3500 o cia kũrũgamĩrĩra expenses iria ciĩ hau. Ngĩmĩtua kanitha, ona ũmũthĩ ndĩmĩhete andũ a Seventh Day. Niĩ ngĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, mũtumia ithuĩ ndwanyingata, ĩĩ nyũmba ĩyo githĩ ti Ngai waugire nĩ wahe? Ĩĩ, ũmenye ti niĩ waheire, nĩ Ngai wekire atĩa, nĩ ekũigua anyingata. Ũkiuma andũ na kũu kĩbĩra magĩũka magĩkombora mũthuri na mũtumia, makĩnina wiki, mũtumia mũthuri agĩkuĩra nyũmba ĩyo. Akua rĩ, nĩ ũrĩ andũ nyũmba ũrĩ watonya nyũmba ĩkuĩrĩire mũndũ, nyũmba ĩngĩkuĩra mũndũ, ona korwo nĩ gwaku mũtumia kana mũndũrũme kana mwe mũthuri ũkuĩre nyũmba, nyũmba ĩyo ndĩkoragwo ĩnomo matukũ marĩa ĩgũtũra, no ĩrutĩirwo igongona nĩgetha roho ũcio wĩke atĩa? Nĩguo. Nĩgetha roho ũcio wehere. Ĩgĩkuĩra mũndũ wa mbere, tũgĩikaikara rĩ, ũcio akua, acio magĩthama, ĩgĩũka ũngĩ, ũcio nake arĩ pastor, nĩwe ũrahatwo indo cia nyũmba ciothe athiĩte kanitha. Nyũmba ĩyo nginya ũmũthĩ ĩyo ndaikaraga ndĩrĩ yathira mĩkosi. Mũtumia ũcio acokire, mũthuri ũyũ wamũhikĩtie rĩ, nĩ arĩ mũtumia ũngĩ na nĩ mathiaga kwa ganga. Aya. Nona angĩagũrire cati rĩ, yathiaga ĩgatumũrwo ĩgekĩrwo indo, agoka akanjĩra ĩno ndamĩgũrire ĩna mĩeri 3 kuma rĩrĩa yaumire nayo gũkũ, ndĩrĩ yacoka ĩkwa mũtumia ũcio ũngĩ. Tũgĩtumũra haha ĩihũrĩtio tũbegũ tũhuana twa bangi thĩiniĩ, nĩ ũganga. Mũtumia ũcio makĩhĩngĩcania na ũyũ, ũyũ agĩkorwo arĩ na hinya mũingĩ kũmũkĩra. Akuĩre, anyitirwo nĩ gĩstroke mena mwana wake, mwana nĩwe wakorirwo e muoyo, we akuĩte nginya akarĩo nĩ nyau gũkũ. Rĩu rĩ, ndĩraria ũhoro wa Ngai agĩkũruta from one glory to the other. Nyũmba ĩyo no ndĩranyitwo nĩ andũ a Seven Brothers, ingiuma kũgĩra mũtumia wakwa ngari ndĩmũtware thibitarĩ, nĩo marangora bara makanjĩra kama ni wewe hatukuulizi. Mageririe kũnjũraga makĩremwo. Nginya ũmũthĩ mũndũ ũcio anjĩraga nĩ nakujua na ndaragia ciakwa, ingĩmwĩra ndũgeke ndangĩkuhĩrĩria. Rĩu rĩ, ndĩraria ũguo tondũ wa andũ arĩa marauga nĩ marenda gũtungatĩra Ngai na nĩ maratinda mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra, ui pastor, hoera ĩ mĩrango yakwa ĩhingũke ĩ na njigue thauti ya Ngai ĩ, rĩu nĩ ndĩrenda gwĩka atĩa? Rĩu rĩ, ũkoria mũndũ wa we, tondũ nĩ ũrenda ngũhoere na wĩ mũndũ mwega rĩ, rita rĩa mũico gũkoma na mũtumia ũtarĩ waku nĩ rĩ? Ũkaigua mũndũ akwĩra mĩeri 2 ndĩthirĩte. Rĩu mũndũ ũcio aragũtindia thimũ-inĩ, ũtinde ũkĩmũthaithanĩrĩra, na wamũria rita rĩa mũico gũkoma na mũtumia ũtarĩ wake nĩ mĩeri ĩno, ta njĩra kana ona thiĩ ũndũ ũcio no ũkinyanĩre. Ndũngĩkinyanĩra. Rĩu nogaga niĩ mũndũ angĩhũrĩra rĩu thimũ anjie gũthaitha ũguo, njiguaga nogire, nganoga. Ii, na andũ acio matũragia mũndũ thimũ-inĩ, ahũre thimũ ta icio, akũhũragĩra na ĩno, akũhũrĩra na ĩno, akũhũrĩra na ĩno, akũhũrĩra na ĩno. Nĩ hakinyaga watonyana mũno na Kristo rĩ, agagũtwarithia ũgatuĩka mũndũ mũgima. Rĩu harĩa evangelist rĩ, kuma kũrĩa gwakwĩra andũ atatũ kana erĩ rĩ, mũico mũico gũgũthiĩ atĩa? Rĩu mũtumia ũcio akua rĩ, atigĩire ciana nacio ndaigua nĩ irendirie. O mũtumia ũcio nĩ ahurũkire? Nĩ akuire, nĩwe ndakwĩra akuĩrĩire nyũmba arĩagwo nĩ manyau e mũkuũ. Atĩ gwathire atĩa? Akuĩrĩire nyũmba mũtumia ũcio, tũtiũĩ nĩkĩ aheirwo ĩyo ĩyo, tũtiũĩ nĩkĩ ekirwo kuma na kũu kwa mũthuri. Nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ, na nĩ mũtumia ũcio nĩ andũ arĩa mathiaga kwago, na nĩ gũgũkua andũ karũmanĩrĩrio, tondũ nĩ gũgũcoka gũkuo mũirĩtu matũraga nake gũkũ wa sister yake akeita, mwanake ũngĩ wa sister yake akeita o mũyũ. Rĩu ũrĩa akorwo nĩ aramarĩa na njĩra nene. Ndĩmwĩraga ũngĩona mũciĩ ũrakua andũ atano within one year, within a period of 5 years, kwĩna mũhoi ngoma. Rĩu ngwaragia ũhoro wa gwĩtwo nĩ Ngai no kamirike, he handũ mũtwaranaga na Ngai, rĩu ũgatuĩka mũndũ mũgima. Ũgakorwo na confidence, there is no backsliding in you, that is not in nĩ andũ arĩa Ngai ugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ndĩmwĩhokeire ũndũ ũcio na nĩ njũĩ ndangĩka ũguo mũrauga. Nĩguo. Ngai agĩkinyĩrwo nĩ gũkwĩhokera ũguo rĩ, menda kupanda kuteremuka, kupanda kuteremuka. Ona nĩguo njĩra andũ atĩrĩrĩ, tondũ andũ nĩ maugaga mũno, ĩ rĩngĩ Ngai ndamũiguaga. Rĩngĩ no ũkorwo nĩ magerio-inĩ, nĩ kĩgeranio-inĩ ũrĩ kĩa Ngai, no to assume ti kĩgeranio. Rĩu we rĩ, tondũ Ngai ndakũiguaga na ndakũhete kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, ũrenda gũthondeka nĩ Ngai wĩna thĩna kana nĩ we? Rĩu rĩ, ona ũrĩa hathiaga rĩ, harĩ maũndũ ũngĩka Ngai na ndakũhũthĩre. Eh. Daudi aharĩrĩirie mĩako, mwako wa gwakĩra Ngai nyũmba. Akĩrwo nĩ Ngai thakame ĩrĩa ĩ moko-inĩ macio maku ndũngĩnjakĩra kĩgongona. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũtungatĩra Ngai uge ah, ah, ah. Maũndũ marĩa wĩkĩte we rĩ, ona Paũlũ oragaga andũ, no kũrĩ maũndũ ũngĩka. Paũlũ ndarĩ na ũmenyo. No ta rĩu mũhunjia ũngĩkorwo wĩna Ngai nĩ ũrathwo nĩ Ngai ũkerwo tiga gwĩka ũũ ũgeka rĩ, ũkerwo rĩngĩ tiga gwĩka ũgeka, ũkerwo tiga gwĩka rĩ, ndũhuana Paũlũ ũcio watũragaga oragaga andũ na ndoĩ ũma. Rĩrĩa amĩmenyire atonyire thĩinĩ wayo. No ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũĩ Jesu Kristo akĩmũcokia mũtharaba-inĩ. Harĩ maũndũ ũngĩka mbere ya Ngai auge full stop, we gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũka wĩtĩkĩrĩke. O toguo o toguo ũrona Daudi akĩrwo thakame ĩrĩa ũitĩte ndũngĩnjakĩra kĩgongona. Solomoni nĩwe ũgwĩka atĩa? Na Solomoni korwo nĩ twacokire tũkĩheo rũgano rwake hihi thutha ũcio rĩ, nĩ hangĩakinyire handũ nake agĩtuĩka nĩ mũremi, tondũ waganu ũrĩa aingĩririe naguo nĩ wa atumia o ũũ wega. Rĩu rĩ, nawe he maũndũ ũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia, tondũ ũngĩkorwo ũhetwo roho nĩ Ngai wanjagie waganu, waganu ũrĩa ona roho no ũragano, ta kairĩtu twahunjagia nako, no karathioma o gathiĩ twathiĩ kũhunjia gagoka gagakoma kwa mũndũrũme no karathioma mũndũrũme tũrahunjia nake oka nĩ mũici rĩu ũndũ ũcio mwanake nake twatũra tũhunjagia nake e mũkũrinũ nĩ aiyire nĩ endirie bangi nĩ anyuire na rĩu tũgĩthiĩ gĩthomo-inĩ rũcinĩ nĩ aherire nĩwe wa mbere arabu he kaũndũ andũ marigĩtwo mũno na nĩkagiaga nĩgatũgiĩte andũ mũno tĩri wĩ Ngai akũhete ta rĩu we Nĩworirie Ngai ũgĩũka Nairobi kana nĩkuo kwagĩrĩire? Ah, rĩu ona nĩ ndarĩ na option ya kũrĩra niĩ ndagĩũkire ndĩ mũnini. No nĩwona nawe no ũke gũkũ wĩ mũnini tondũ ona tũtingiuga ciana cia Isiraeli ciaikaraga Misiri ũru githĩ itiarĩaga na ikanyua nĩkĩ gĩatũmire Ngai amarute kũu akĩmera amĩhĩtũkirie kũndũ kũingĩ mũno akĩkamakinyia kũrĩa kuo onawe nĩwagĩrĩirwo nĩ kũria Ngai kũrĩa tĩri waku ũrĩ tondũ no ũkorwo ũgacĩire gũkũ Na Ngai endaga taũni rĩ nĩ ndendagia nĩ ndandĩkĩtwo Bahati nĩ njikarĩte Rift Valley na nĩ njikarĩte Nyandarua ndanaruta wĩra Thĩka no rĩrĩa Ngai anjĩrire rĩu ihinda rĩaku nĩ ndĩrenda ũthiĩ kũrĩa destiny yaku ĩrĩ rĩ nĩrĩo anjĩrire wagĩrĩire Nairobi mũndũ wothe ũrĩ muoyo nĩ agĩrĩirwo kũria Ngai kũrĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ tondũ no ũkorwo ũikaraga Nairobi na Ngai endaga ũkorwo wĩ Mombasa How do you say? Na rĩu andũ acio nĩ maremagwo nĩ kũria kĩũria kĩngũ mũno. Arabu nĩ wona ũtungata ũyũ. Ta rĩu hau wauga rĩ, niĩ tondũ nĩ njikarĩte Thĩka rĩ, niĩ Thĩka yagĩthũkĩire biũ o ũrĩa kwahoteka. Na nĩ ũngĩũria Ngai kĩũria nĩ egũcokagĩria. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ funny, Ngai ndaragĩria andũ arĩa ahonoki aragĩria andũ othe. Ũguo Ngai mona mũndũ mwĩhia rĩ, agĩthiĩ gwĩka ũndũ ũcio mũru areka nĩ eragwo nĩ Ngai tiga. Rĩu nĩ wega kũria tĩri waku nĩ ũrĩkũ. Nĩguo. Arabu maica maku he kĩndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Nĩguo. Na Ngai akũmbĩte ũguo. Ĩĩ. Na ũngĩkĩrĩa na nĩ kĩrĩa, ta rĩu niĩ ingĩrĩa ũkĩ, nyimbaga maitho. Niĩ nani nĩ kũrĩ maũndũ njũĩ thaa ici evangelist ingĩka. Ĩĩ ndĩmeke ũguo. Haha ndũngĩkangora. Aya, rĩu nona andũ aya matindaga magĩtũthumbũra gũkũ nĩ marenda kũigua nĩ marenda kũigua nĩ makoragwo maikarĩte ũrĩa Ngai arenda. Nĩ ũrĩ kũrĩa Ngai akwĩrĩte gũkũ nĩkuo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ? Nĩ atĩa Ngai arĩ akwĩra wĩke ũkarega gwĩka ũtũraga gũkũ ũrũraga ũke. He mũtumia ũmwe anjĩrire athire kwa mũhunjia fulani gũkũ Nairobi. Atwarĩte mũtumia ũngĩ. Mũhunjia rĩ, akĩrũgama akĩanjĩrĩria kũmũprophesy akĩmwĩra ca niĩ tiga kũprophesy niĩ ndirenda ũkĩte kũrehe ũyũ. Nĩguo. Ah, igua. Na nĩ aregire. Rĩu rĩ, akĩnjĩra ndĩmũhoere hingo ĩmwe mũrwaru. Agĩcoka kũnjarĩria akĩnjĩra, okay, don't worry, niĩ ndirenda ndirĩ na thĩna na kũhona, ona ndinoka nĩ ũndũ wa kũhona, ndoka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Yani nginya mũndũ ũcio nginya kũhona kuo gwiki ndareka atĩa. Na niĩ ndamwĩrire Ngai arakwĩra wĩke ũna ũũ nĩgetha ũhone. Ta imagine rĩu Ngai agĩkwĩra wanjĩrĩrie kũrũra gũkũ na, na, ta, ta, ta mũndũ ũyũ ndĩronire ũrokĩte ndĩrakũria haha ena ngari ĩna speaker gũkũ mwena kana toguo niĩ ndũraga njũrũraga na gũkũ mathai-inĩ warega kũhingia ũguo Ngai arenda mũtirĩ hingo mũkaiguana nake na ũgũtũra ũthumbũkaga maica maku mothe gũtirĩ hingo mbeca ikarũma gũtirĩ hingo ũgakorwo na thayũ ndũrĩ hingo ũgagĩa na mũciĩ mwega kũrega tu kũigua thauti ndeo yaigire kũ Jona aregire gũthikĩrĩria Ngai agĩtonya meri akoririe andũ acio thĩna Na ũcoke ũmenye mũndũ ũregete kũigua Ngai nĩ thĩna kũrĩ andũ arĩa nĩ nao, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũregete kũigua thauti, ũkũrehere mũtumia waku thĩna, ũrehere ciana ciaku. Nĩguo. Ũguo igua thauti na ĩke atĩa? Na ũhingie. Nĩguo. Igua thauti na ĩke atĩa? Na ũmĩhingie. Tondũ warega kũmĩhingia, wakorwo wĩ mũthuri na wakorwo wĩ mũthuri na Ngai, Ngai nĩ akwĩrire wĩke ũũ ũkĩrega. Ũhiana mũndũ ũingĩrĩte meri-inĩ, ũhiana mũndũ ũingĩrĩte meri-inĩ agĩthiĩ Tarishish, ũkarehere andũ arĩa angĩ thĩna. Nĩguo. Ũguo we no ũkorwo ũregete kũigua thauti ya Ngai, gwaku gũtũre thĩna, ũtũrĩrie mũtumia waku na ciana thĩna, na we nĩwe waregire gwĩka atĩa? Waregire kũigua Ngai. We ndiye ulikataa kusikia sauti ya Mungu. Ũgakoraga bamĩrĩ yaku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gũtirĩ, kana nĩ mararĩa na makanyua. Ũkorage mĩrimũ gwaku ndĩrathira, tondũ we nĩ waregire kũigua Ngai. Kwaga kũigua Ngai gwaku rĩu, we mũhunjia wĩna ciana ithatũ na mũtumia, no ũkorage mĩrimũ ĩngĩ ĩtarathira gwaku. We nona niĩ ndakwĩra niĩ he ũndũ njũĩ thaa ici ngĩka ningwo gĩboko gĩtahana. Through experience. Ĩĩ, ya arĩa metuaga mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai netuaga kĩrimũ. He mũthuri ũmwe twahunjagia nake akĩdecide kwaga kũrũmĩrĩra ũguo Ngai aramwĩra. Mũndũ ũcio agĩũka gũkũ Nairobi agĩtuĩka mũici, na niĩ nĩ angonire nginya niĩ, na nĩwe wanyonirie kwendia bangi. Nĩ ndendagia bangi ndĩ gĩcagi, nĩwe wanyonirie. Mwanake ũcio rĩrĩa okire gũkũ Nairobi akĩanjia ũici, njiguaga nĩ kũrathwo arathirwo, no andũ ao maugaga nĩ kĩna, no agĩkua arĩ mũndũ mũraihu taniĩ twaiganaine nake, anyihĩte igagĩrwo hurumbarũ ũguo e mũrwaru, tondũ ndiũĩ nĩ hahutirio na rithathi anga akĩaga gũkua. Rĩu arakua nyihĩte kamwĩrĩ, ũkanyuĩka Okorwo nĩ mũtwe. Ũkanyuĩka kana o handũ hangĩ wekĩhutia handũ ũkanyuĩka. Rĩu ũgakoraga mũndũ warĩ mũnene nĩ anjĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcoka ĩ, ũgakora nĩ gakuhĩhire nginya gatuĩka kabirikimo mũndũ twaiganaine. Kwaga kũigua Ngai gũgũtũma ũtũrie thĩna gwaku. Mũtumia waku angĩrega gũthikĩrĩria thauti ya Ngai, angĩkorwo nĩwe mwĩte, tamenya mũkũrĩo nĩ thĩna nginya rĩrĩa mũgatigana mume thĩ ĩno. Nĩguo. We wage kũigua Ngai ũgũtũria thĩna gwaku, ndũrĩ hingo ũgeka atĩa? Ndũrĩ hingo ũgathira. Rĩu rĩ, ndĩraria point ĩyo ĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratinda makĩnegena gũkũ makiuga nĩ marenda kũigua Ngai na matũraga makanitha-inĩ morũraga. Second, ũngĩkorwo na aremi me kĩgongona-inĩ gĩaku. Aremi rĩu tiwe. Ta yona ta 10, ndũrĩ hingo ũkabauru. Nĩwanyita, ũgũtũra wĩtanaga na ũhoro ũgũtũra ũheanaga na ndũkagĩa maciaro, tondũ andũ arĩa ũrerwo ũhunjĩrie rĩ, andũ arĩa wĩnao wĩkĩrĩte kanitha-inĩ magaikara thĩ rĩ, marĩire makĩhũna kana itangi rĩkĩrĩtwo maĩ na rĩtirutaga, nĩ gũthũka, nĩ stagnant. Rĩu ona arĩa ũratungatĩra nĩ wagĩrĩire kũria Ngai, andũ aya twĩ hamwe na nĩkĩo ũrona Jesu Kristo akiuga andũ marerwo maigana kanitha-inĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmaingata mathiĩ makahunjie. Mahũna. Ahunjia aingĩ mangĩona mũndũ nĩ Ũngĩnina, ũngĩkora mũndũ nindĩte kanitha makĩria ya mĩaka 20 na ndarĩ maciaro arĩa arehe rĩ, kĩhoto wagĩrĩirwo nĩ kũmũingata athiĩ mũhunjia. Ndũtige gũtheka. Mũndũ no bunjo tu kanitha ũtarĩ maciaro. Niĩ there is one thing I know: Ngai akĩruta wĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ arehaga maciaro. O ũrĩa ũrathiĩ ũgĩikaraga wega thĩinĩ wa Ngai, noguo ũrathiĩ, tondũ Bibilia yugaga twambararie Jesu Kristo nake arehe ingĩ mwena witũ. Rĩu wahota gũkorwo na andũ 10 kanitha-inĩ aremi merirwo meke ona nona nona nĩ Ngai, makĩrega, magĩũka makĩhurũka hau haku. Rĩu magũtũragĩria thĩna, tondũ we ona ũhoro ũcio ũheanaga ndũtonyaga thĩinĩ wao, makinyaga ũgathiĩ kũndũ kũngĩ. Na ũngĩũka hoke mũndũ ũngĩ ũrenda gũtonya kĩgongona-inĩ kĩu nĩgetha akũre, nĩo makoragwo marĩ a mbere kũhũra. Njũria hunjia thikũ ici mbara nyingĩ ciao nĩ ciao, nĩ cia cirika arĩa maikarĩte kũ. Arabu ũngĩkaigua mũndũ aumĩte kanitha ũyũ agathiĩ ũyũ agathiĩ ũyũ agathiĩ ũyũ, ona oka gwaku mũingate, reke athiĩ, tondũ acio nĩo magiragia arĩa magĩrĩire kũrerwo meke atĩa. The other thing I know, kũringana na ũrĩa nyonete thĩinĩ wa Ngai, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũikarĩte kĩgongona-inĩ makĩria ya mĩaka 3.5 wĩ stagnant ũtegũthiĩ. Na gũthiĩ nĩ gwĩka atĩa? Kawĩra karĩa Ngai atũhete kahũthũ nĩ gũtuĩka mũira, witness, o ũguo. Na nĩkĩo tũhũragwo rĩrĩ tegwo kabuti nĩ andũ a Jehova Witness, tondũ andũ acio mekaga ũrĩa Ngai areka atĩa? Arenda. Andũ aya tũreta holiness rĩ, onao nĩ manjĩrĩirie kamũtugo kau. Andũ arĩa mwĩnao kanitha merĩga gũthiĩ injiri rĩ, nawe tondũ wĩ mũkũrinũ wĩrĩga gũtwara ndũri mwĩrĩri rĩ. Ĩĩ, no kĩrĩ ndũmĩrĩri tũrahunjia. No kĩrwo nĩ Ngai ĩ, we mwega nĩ watwara wĩ thutha wa kamera ĩgagũtwara. Gũtirĩ ndionaga na injiri. Twamwĩra ũguo, andũ nĩ maratũhũra mũno, magatũrutaga magego, mũndũ wa kũhũraga haro ũtukũ na mũthenya. Anyway, Ngai nĩ mwega. Nĩ thaa 8 kana nuthu rĩu. Andũ uga gũthiaga. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ rĩu rĩ, o ũndũ na ihinda rĩaguo. Ĩĩ, nĩguo. Na ndiũĩ twauga atĩa. Twaria maũndũ no ma nĩ bata. Ngwĩra andũ matige gũteng'era mũndũ okage gũtinda agĩthumbũra na mahoya akĩnjĩra hoera nĩgetha njigue thauti ũguo ũraigua. Rĩu waganire rĩu ũtete athuri atatũ, ũtete atumia atatũ, no ũrenda kũigua mũgambo. Eh? Nĩ ũrenda gũkena na nĩ ũrenda mũgambo, hatingĩũka waganagana biũ, wathingathinga kĩ biũ. Twĩ na andũ mũndũ wa oi pastor, niĩ njĩtagwo ng'ania ĩ, ndĩrenda ũhoere njigue mũgambo ũguo ũiguaga. Ngamũria, mũndũ wĩna atumia igana? Ũyũ nĩ wa gatatũ ndĩ nake. Ĩĩ, no ndakwĩrire gũtirĩ mũndũ ũciaragwo e mũgũrũki. Ũgũrũki tũrutaga maũndũ-inĩ marĩa twĩkaga. Ũguo na mũndũ mũgũrũki ũkĩmũrora rĩ, mũrore na perspective, ũmenyage aciarĩtwo e mwega, he handũ ahĩtanirie. Nĩgetha ũhoro ũyũ wĩke atĩa? Ĩĩ, nĩguo. Inyuĩ mũrarũgama na niĩ, Ngai amũrathime. Nawe mũrwaru hũrĩra thimũ, na wahũrĩra thimũ ĩtĩkie ĩ, andũ nĩ marahonio mũno nĩ Ngai through ministry ĩno ndĩ nayo. No iguire ngĩkwĩra ũmwe anjĩrire na ndĩrarĩire nyama. Ũrĩa ũngĩ ndaroka kũhũrĩrwo thimũ rũcinĩ ira twauma nawe haha, ndakwendie mũkawa-inĩ. Ndĩrahũrĩrwo thimũ nĩ kairĩtu ke Nyahururu, kanjĩra mũthuri wakwa egwa mũrĩu, twamũtwara Nyahururu thibitarĩ ena kuroti, arambukĩrwo Kenyatta thibitarĩ Kĩnjabi na ambulance. Maramba mauge mathomerwo message ya ndagĩtarĩ ũcio ĩ Kĩnjabi rĩ, arauga atũmĩrwo message ya gĩthimo kĩu athimwo kũrĩa. Naigua twahoya nake thaa 8. Ĩĩ, nĩguo. Aratũmĩirwo ta thaa 2 cia ũtukũ. Arauga mũndũ ũyũ rĩ, ndarabatara gwĩkwo operation, nĩ anyue ndawa nĩ ekwagĩra. Twahoire nao thaa rĩrĩa ndaumire haha, ndĩramba gũthiĩ gweterera ĩkinya thaa 3, thaa 2, thaa 2, thaa 3, tondũ nĩrĩo maracaragia kũndũ angĩkĩrwo operation mara Nakuru gũtirĩ, Nairobi no Coptic ĩronekaga. Ndagĩtarĩ wa Kĩnjabi arauga atũmĩrwo result icio, arauga ũyũ ndarabata gwĩkwo operation, kaũndũ gaka nĩ kanini na ndagĩrĩire gũkorwo arĩ in coma. Rĩu ngĩhũra rũcinĩ maranjĩra nĩ aregirwo thibitarĩ na arerwo anyue ndawa, kaũndũ kau nĩ kanini. Tũrahoire nake within 2 hours. We nawe twahoya nawe wahona, ũkera andũ arĩa angĩ na mwandĩkage mitandao-inĩ. Ĩĩ, nĩguo. Evangelist Martin Ndung'u. Mahe namba ya thimũ. 0721 735 498. Asante. My number. Karibuni. God bless you so much. Tunawapenda, mugĩe na ihinda rĩega. Thank you. God bless you.